Mwikuirwo uria ni wa kirathi gia form 1 thukuru-ini wa Moi akinyirio mbere ya mucirithania Luka Kimaru na thitango ati kuri tariki 2 mweri uyu ni atafanirie giko kiria giacungiririe arutwo kenda gukua. No na kuhana uguo ni areganire na thitango yo gukwa kihoya igoti kugerera wakiri wake Stanley Kangahi arekererio na mbondi ya ciringi 200,000 undu uria muno wa thitango utanaregana naguo. Mucirithania niarekereirie Mwikuirwo uyu na mbondi ya ciringi 200,000 hamwe na mikana igi. Oho uhoro uyu ukite muthenya umwe tu thutha aciari a ciana iria ciakuire gukurana mĩĩrĩ ya ciana ciao thutha wa uthuthuria wa DNA gukorwo kirika. Murutuo uyu akoretwo ahingiritwo rumande kwa ihinda ria thiku 7 kuhe kanya ruhonge rwa uthuthuria. Muthenya wa rucio ni gugakorwo na mitha ya hamwe ya ciana iria ciakuire thukuru-ini ucio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.